Mĩhang'o ya kambĩini cia One Kenya Alliance kaunti-inĩ ya Kwale yambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa Matuga ĩthiĩte Msambweni o nginya Lunga ĩgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Gideon Moi. Gũkũ nĩkuo Kalonzo anyũrũrĩtie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũmwerekeria ũiguano-inĩ na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja akiuga to nginya athiĩ kũrĩo onayo no yũke mwena-inĩ wake. Haraka ya nini? Sisi wenyewe tuambia watu support wanaoka. Tuna sababu za kuambia watu support. Hatuna uhasama nao. Lakini hawa wasiwe katika hali ya kugadhabika. Hawalali usiku Kalonzo atajiunga na sisi lini? Athiĩte na mbere kuga atĩ ti rĩmwe kana merĩ anarũgama na Odinga na ũguo akera aruna ake kĩama-inĩ kĩa ODM mamũhe gĩtĩo matekwĩra no nginya aingĩre mwaho-inĩ wao. Tutaheshimiana. Nani ajui Kalonzo miaka 10 nimemsupport Raila Odinga? Tunashinda tena hatushindi. Si mnakumbuka? Tukashinda tena hatukushinda. Augĩte ndarĩ na ũru o wothe na Odinga no mbere ya makinyĩrĩre ũiguano wa kũnyitana no nginya maranĩrie na mangĩaga kũgĩa na ũiguano no wega macemanie irebe-inĩ nganja ithire. Tutazungumza. Nitaambia ni support. Na waseme, ni support tena. Ni support safari hii. Kama uni support twende kwa debe. Si namna hiyo? Kwani Kenya ni yetu sisi wa pamoja. Tumesema Mungu akipenda kutumia nyinyi tupate ushukani. Elimu ya pili, secondary education itakuwa ya bure. Atongoria arĩa manyitĩte timu ĩno ya One Kenya Alliance ũgeni gũkũ Kwale nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Matuga Chirau Ali Mwakwere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.